rĩrĩ kĩgĩna kĩa GCDF gĩthiĩte na mbere na gũteterwo nĩ ambunge mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgunĩka nakĩo naguo rĩu nĩ ũnyitĩte ndereti ĩno mbaru. Na mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩgana ũrutithia wa wĩra wa kĩgĩna kĩa GCDF na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kĩhũrĩte njeki harĩ ũcenjia wa mothio ma mathukuru. Kĩandagae secondary ona korwo ndekĩte kaũndũ rĩrĩa ndĩkuo irathire ciothe nyingĩ mũtaranda wĩkuo wothe nĩ wa GCDF itanoka. Ona kitchen nĩ tũkoragwo nayo very modern, I know niwe wabandire through GCDF. But more importantly, the bursary. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga atĩ kĩgĩna kĩa GCDF kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩongererwo hinya kuona atĩ nĩ gĩkoretwo gĩcenjia mĩtũrĩre ya aikari matũũra-inĩ. Horo ĩno yakĩtwo na mbeca cia kĩ? CDF. Hiho tumejenga kutumia pesa ya CDF. Kama haingekuwa CDF tungeambia wazazi watoe pesa kwa mfuko. Singekuwa mzigo mzito. Ugire mzigo mũritũ mũno harĩ mũciari. Uguo turenda CDF ingire katiba-inĩ. Mũmbunge ũyũ akiuga atĩ tabarĩra nyingĩ iria ikoretwo ikĩoneka matũũra-inĩ ikoretwo ikiumana na kĩgĩna gĩkĩ makĩria mathukuru-inĩ na kũrĩa arutwo maracoka mathukuru ma mũingĩ kuona atĩ nĩ mambatĩrĩte ikĩro. Tuthomithĩtie ciana tukaruta form 1 tugakinyia ciana citũ rĩu irathiĩ kũrĩkia university mwana twambĩrĩirie nake form 1. Si ndio? Na mwana ũcio angĩagĩte kũheo support ĩyo no nĩ angĩthiĩte ũguo. Hena ciana tuthomithĩtie kuma form 1 igakinyia form 4. Aciari na anyiti itemi makĩnyita ndeto ĩno mbaru na kuga atĩ he bata kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrutithio wĩra na njĩra ya waragania. Tene tũtionaga basarĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ndigĩte mawĩra makwa mothe ndaririkana harĩa basarĩ ndutĩte. Kahũa nĩ karaga kĩndũ no basarĩ-inĩ watuĩka wa kũihũria hatirĩ hĩndĩ tũrĩ twaga basarĩ rĩrĩa tũnaihũria basarĩ thĩinĩ wa Ndia na nĩkĩo nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa basarĩ na niĩ ndĩrathiĩ na mbere na kuga basarĩ thiĩ na mbere nĩgetha ciana citũ ithome. Tiga nĩ basarĩ ciana citũ itingĩkinyĩte harĩa ikinyĩte. Basarĩ ĩyo nĩ ndeithĩtie mũno na nginya ndagĩka-inĩ no ĩrathiĩ na mbere tondũ mwana wakwa third year Ngai akũrathime na ũnyongere tũngĩ ketha ahote kũrĩkia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku.